Harĩ na bata mbeũ njĩthĩ maheo matũ nĩ thirikari na njĩra ya gũthikĩrĩria mateta na uge wao. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa atumia rungu rwa gĩkundi kĩa Evangelical Women Alliance kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha ya Evangelical Alliance of Kenya, makiuga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke nĩ thirikari na njĩra ya kunanĩra njũng'wa nao nĩguo gwetha kĩhonia kĩgiĩ mateta mao. Ciana ici citũ, ciana icio imwe ciacio nĩ ng'ima mũno, na nĩ andũ magimarĩte na magathoma mũno, na nĩ marataũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Angĩ ona moĩ mawatho mũno mũno makĩria, koguo tũngĩenda kuga nĩ tũrĩ na ũreri mwega tũrerete ciana citũ naguo, na nĩ tũmareraga wega, na maikare thĩ tu mamathikĩrĩrie, kũngĩkorwo no kũhoteke kũgĩe na negotiations na maheo matũ mathikĩrĩrio. Atumia aya arĩa mekwaragia thutha wa gũtabania mahoya ma hamwe wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari ta mbunge, wabici ya President Harambee House, wabici cia borithi, wabici ya ministry ya kĩgĩna na igoti inene Supreme Court, nĩ morĩtie atongoria gũtongoria na ũigĩrĩrĩki matekwananga bũrũri na mathikĩrĩrie mũingĩ. Nĩ tũrera atongoria onao no ciana citũ. Mũndũ wothe ũciarĩtwo aciarĩtwo nĩ mũtumia, na atumia nĩ ma play aga very big role ya gũtũma atongoria mahane ũrĩa mahuana. Koguo tũramoria matũthikĩrĩrie, tũtuĩke a gũthikanĩrĩria, na nĩ tondũ ciana citũ nĩ irona gaps iria ciĩ bũrũri, no matirahota gũkira. Koguo tũroria atongoria matongorie bũrũri ũyũ na integrity, matongorie bũrũri ũyũ makĩmenya tũtirĩ bũrũri ũngĩ, ũyũ noguo bũrũri ũrĩa twĩnaguo, na matũtongoria makĩmenyaga atĩ rũciũ matigakorwo kuo na nĩ magatigĩra andũ angĩ bũrũri ũyũ. Maugĩte mahoya ma ũmũthĩ timo ma mũthia, kuona no megũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri nĩguo wĩhande, kuona maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ica ikuhĩ megiĩ mĩrũrũngano, andũ makoragwo na angĩ kũgurario na biacara gũthũkangio, matigĩte bũrũri ũtarĩ na thayũ. Thayũ nĩ distractĩtwo mũno, na ciana nyingĩ cigakorwo igĩkua, bũrũri gũkaga thayũ, na nĩkĩo twĩyumĩririe twaiga tũtigũkira, tondũ atumia mangĩhoya Ngai nĩ amaiguaga. Kenya nĩ bũrũri mwega, Kenya nĩ bũrũri wĩ bũthi, Kenya nĩ bũrũri ũkũrũgama na ndũgũthiĩ na thĩ, na Kenya ndũkũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ twĩ gũkũ na nĩ twĩkire, na to ũmũthĩ tu tũgũthiĩ na mbere kũhoya nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkuona kwĩna stability thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩrĩa kwĩna thĩna bũrũri, atumia nĩo mathumbũkaga na ciana ciao, na tũtikwenda bũrũri witũ ũthiĩ mbara-inĩ, tondũ nĩ tũrenda kwĩnyitĩrĩra kĩrĩa kĩnini twĩnakĩo, tũtigathũkie kĩrĩa Ngai atũhete tũkĩhanyũkĩra kĩrĩa tũtaramenya nĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.